Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Geoffrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Naikuru kuga nĩ rwĩharĩirie kũng'ethanĩra na homa ya ngũrwe. Arutwo a thukuru cia arutwo a kũinũka matigathoma hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Jumatatũ. Na kaunti nyingĩ irĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana erũ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku na gũtwĩrorera nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire na tũgĩkũmenyithagia nginya ũrĩa mabũrũri mangĩ kũrĩa kũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Wangarĩ wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Geoffrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire thaa 8 cia mĩaraho ndagĩka nini akiuma wobici-inĩ cia IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arathiĩte thutha wa gũcerera bamĩrĩ yake o kũu Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Rũhonge rwa borithi rwa Laikipia rũrĩtie mũingĩ na nginya ateti matige mũhuhu wĩgiĩ gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake, rũkiuga ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Ta ũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Na 252. Ciumia 2 thutha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa tariki 9 arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano na commission ya IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Geoffrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire ira mĩaraho thutha wa gũthiĩ wabici-inĩ ya IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arathiĩte gũcerera bamĩrĩ yake taũni-inĩ ĩyo ya kaunti ya Laikipia. The case was reported yesterday at around three, 2:38 hours in the afternoon. The report was of sudden death of somebody who had collapsed in town. He was rushed to the hospital, and at the hospital it was confirmed that he was dead. Rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Laikipia rugĩte atĩ Gĩtobu areharagĩrĩria gũcoka wĩra-inĩ thutha wa gũcerera bamĩrĩ yake. Rĩu mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia Onesmus Towet augĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu nĩ wanjĩrĩirie, ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkĩrarĩrio rũciũ. The report was sudden death. We are investigating the cause of that death. We are opening an inquiry, which already we have opened an inquiry. The postmortem will be done tomorrow at 9 o'clock. So we shall be knowing from tomorrow at 9 o'clock what is the cause of his death. For now, it is a sudden death, and we take it like that as a sudden death. Rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũrutĩire mũingĩ na atongoria mũkana wa gũtambia mũhuhu igũrũ rĩa gĩkuũ gĩa Gĩtobu. So let the politicians, let the whoever is talking badly that somebody has been murdered, stop talking that, because they don't have evidence. We have the evidence here. We are opening an inquiry, and thereafter we will tell the whole world what happened. Gĩtobu nĩ ũmwe gatagatĩ ka arũgamĩrĩri ana a IEBC icigo-inĩ 4 cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga, na mbere ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ciumia 2 hetũku gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kwarĩ na gũcokera ũtari wa kura kũrũmĩrĩra ngũrani iria cieyumĩririe gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya amwe arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Nao nĩmekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa H1N1. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rũkiuga atĩ rwĩcemba gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ciana nini ndũnatamba makĩria ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Ndĩramenyithio riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru ũrĩa ĩikaire kahinda gatarĩ haraya. Twambe tũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte arutwo a thukuru cia kũinũkwo iria irĩ icigo-inĩ iria igatabanĩrio ithurano nini mwambĩrĩrio ikahingũrwo mũthenya ũcio kana ikahingwo mũthenya oro ũcio ũmwe tu. Magoha augĩte arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo magaikara nyũmba-inĩ ciao cia gũkomwo, na oho mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩgĩtabanio magakorwo oro kũu thukuru. Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa Mũtũinĩ Dagoretti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi gũthũrima waki wa irathi njerũ cia mũtaratara wa CBC, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mĩhang'o ya ithurano nini ĩrĩa ĩbangĩirwo tarĩki 29 mweri ũyũ ndĩgũkorwo ĩgĩthararia mathomo na njĩra o yothe. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kuona thukuru nyingĩ no cihũthagĩrwo ta ceceni cia ũtari wa kura, mĩhang'o ĩrĩa yaya kuoya makĩria ma mũthenya ũmwe, Magoha augĩte kũrĩ na mĩbango ya gũtabanĩria ũtari ũyũ thukuru-inĩ cia kothi cia moko. The tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and a press release will be coming shortly to say so. Ona gũtuĩka no arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũkwo magatĩra mũthenya ũmwe, aciari amwe icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kila siku watoto wanafunga, wanarudi nyumbani, unatoa fare, unafanya hivi, unafanya vile. Na pia masomo ya watoto imekuwa ikirudi nyuma, wenye wamesema wakuwa wanarudi nyumbani kila wakati na muda unasonga mbele. Naona hapo ni kama serikali yetu inafaa iwajibike kidogo. Hiyo maneno ya makoa kusema anafunga, kuna shule zingine ndio ziko na polling station ziko hapo ndani, labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Oho makiuria ateti na atongoria mathingate thayũ kambĩni-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciahanĩka hatarĩ mũhĩnga o wothe nĩguo mathomo macokererie o rĩo. Hapa mahali pa uchaguzi mimi naona IBC iweze kuwajibika angalau ndio watu sisi kama wananchi tuweze kuwa na usalama. Tarehe nimeona iko sawa, kwa maana ikisonga sana itakuwa inamaliza muda. Tulitaka ifanyike hata vile walikuwa wamesema siku hiyo, lakini vile wameahirisha hiyo tarehe naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize. Ithurano ici nĩ cia gũthura gavana kaunti-inĩ cia Kakamega na Mombatha, ambunge a icigo inya na ma MCA a wodi igĩrĩ, ĩmwe ya Nyaki West kaunti-inĩ ya Meru na kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩ kuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mũteithia wake Martha Wangari Karua maugĩte gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa 8 gĩatabanirio gĩtekũrũmĩrĩra gatiba, watho na mĩthingi ya ũtongoria nĩguo gũteithĩrĩria President mũthure William Ruto kũhotana. Ihinda-inĩ oro rĩu andũ na ikundi itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũtemania ũira wao wa kũnyita mbaru cira wa Odinga na Karua wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ. Tũrĩa Gathoni Wanjihia aratarĩria. Kũringana na wĩira wa Martha Karua ũrĩa atemanĩtie handũ Chebukati arĩ na mũbango wa kũnina wĩyathi wa Kenya ũrĩa mahetwo nĩ katiba na njĩra ya gũtabania gĩthurano gĩtarũmĩrĩire watho. Karua augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Chebukati atongoretie commission ya IEBC onanĩtie ndarĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra kũringana na mĩthingi ya watho. Azimio ĩtĩtĩrithĩtie kwaga kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma ceceni 27 iria kũringana nao ingĩacenjirie maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president nĩ wĩira atĩ Chebukati nĩ arĩ na mũbango wa kwenderera mũng'etheri wao William Ruto. Kũnyitwo kwa maabitha atatũ kuma bũrũri wa Venezuela marĩ na indo cia IEBC nĩ kĩonereria kũringana na Karua atĩ mũbango wa kũiya gĩthurano wabangĩtwo o kabere na koguo maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ũira-inĩ ũrĩa mũira ũĩkaine ta John Gĩthongo aratemania igoti-inĩ augĩte kwarĩ na gĩkundi kĩa andũ 56 arĩa mahetwo wĩra wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC gũcenjia moimĩrĩra ma form 34A mbere ya makinyĩte mĩtambo-inĩ ya IEBC harĩa mũndũ o wothe angĩmona. Gĩthongo augĩte mũtaaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria Benson Wesonga nĩwe wamũteithĩrĩrie gũthathaũra riboti cia kompiuta iria ahetwo iria ironania arĩa mahetwo rũtha rwa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC marĩ na ũhoti wa gũthoma, kwandĩka, gũcenjia na gũtharia maumĩrĩra marĩa matũmagwo kuma ceceni-inĩ cia wũikia wa kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ũngĩ nĩ kũ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa homa ya H1N1. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rugĩte nĩ rũkũrũmbũyania na homa ĩno. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Gĩtangwani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũrwaru wa mbere wa homa ya H1N1 andĩkithirio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Esther Mwangi ekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa Juma thutha wa mwana wake wa mĩeri 4 kũhatĩrĩrio nĩ homa ĩrĩa yacokire kũmenyekana nĩ homa ya H1N1. Ngĩrwo no nginya athiĩ mĩrukĩ-inĩ nĩgetha agĩe na pumps. Agĩkĩrwo mĩrukĩ-inĩ for about ta mathaa 8 kuma thaa 11 nginya thaa 6. Rĩu agĩcoka akĩrutwo, rĩu no arĩ o gũkũ no arenderea na ma. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte ona ciana icio ingĩ ikorwo wodi, aingĩ ao makĩrĩkana ona mararĩ na thĩna wa kũhuhia, no thutha wa kũheo rĩera rĩa kũmateithĩrĩria nĩrĩo marũrũ ma mũrimũ ũyũ marahorerire. Tondũ ona akiuma mũciĩ mwana ũyũ nĩ ang'ang'atharĩte na akanjĩria kũruta mũhũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrugarĩ ũcio ũrakorwo wĩ mũingĩ mũno. Gũkũ tũkĩte ciana ici ciothe mũrona gũkũ, o mwana aumĩte itũra mwanya, ũrĩa ũngĩ itũra mwanya, no othe nĩ mũrimũ ũcio ũmwe tũroka tũgathondekwo. To realize there is a problem through our OPD ama outpatient department, na ile namba ya wagonjwa tunaona, na tena wale wanaingia kwa ward on 27 mwezi wa 7, na ndio tukaweza kujulisha department ya health Gilgil then to Nakuru, na ndio walikuja wakatoa sample na ikaonekana kuna zile sample zikaoneshana kuna ile outbreak. Kuringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ, mathaa-inĩ 24 mahĩtũku ciana 4 nĩcio ikometio thibitarĩ-inĩ ũcio. Mũrimũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrahatĩrĩria makĩria ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Homa ĩ kũndũ guothe, no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity ĩtarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana, no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Through admission process yetu, sababu we take the details za wagonjwa wametoka kwa karibu kila kijiji, kuna watu ambao wamekuwa affected, although ni most of the patient ni under 5 years. We are getting very few adult ama over 5. Hamwe na dalili cia mũrimũ ũyũ arĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ kũgĩa na ũrugarĩ mũkĩru. Ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ twĩtĩte nĩ tũthondekete team nene, na timu ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru ona gwĩthema gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikirie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria, tũcokererie na riboti makĩria ĩrĩa tũrĩ nacio. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ndirenda gũthiĩ kwĩ Prita. Nĩkĩ cũcũ? Tondũ ndirenda acoke gũkũ mũtũrĩre-inĩ wa Karani. No kinya ndigĩrĩre Karani nĩ ahikania rĩngĩ. Atĩ? Andũ othe nĩ matuĩte itua Karani ahikanie. No niĩ ndigwĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo. Ndikũreka mũndũ ona ũrĩkũ athũkie mũtũrĩre wa Karani. Nĩkĩ Prita? Warũgamia ngari. Nĩkĩ gĩekĩka Prita? Prita mena Karani. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yaani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Heritage Mabati Mills riu ni tukureheire cash and carry offers hari mabati na thogora mubacirire ma gikiro kia iguru matathukagio ni ugaruruku wa riera na mahetukitio ni KEBS maronekana marangi matiganite na ngeji itiganite. Ofa ĩno ya cash and carry ihana ta ũũ: galvanized mabati ni ciringi 330, gauge 28 ni 730, gauge 30 ni 630, box profile ni 520, stone coated classic and shingles ni 680 na light gauge steel trusses ni 260 harĩ o kiro. Tuhũrĩre thimũ 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kũria karia yaku na ihenya na gũthomera Jordan College Thika. Rĩu nĩ tũrakũrio apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Ndirangu kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩtwacokereria tũgũtware kaunti-inĩ itiganĩte thutha wa notithi cia kwĩhĩtithia magavana erũ gũcabithio kiumia kĩhĩtũku ngathĩti-inĩ ya thirikari. Rĩu mĩhang'o ya kũharĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana maya merũ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa magavana a kaunti nyingĩ matanyĩtwo gũkehĩtithio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ tũrĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo mĩhang'o ya kũharĩria ituĩka kaunti-inĩ ya Murang'a yugĩte igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana mũthure Irũngũ Kang'ata na mũnini wake Stephen Mburu rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ mũthenya ũcio wa kana. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Ciumia 2 thutha wa Kenya gũtabania gĩthurano gĩa gũcagũra atongoria arĩa magũkorwo makĩmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, rĩu mĩhang'o ya kũharĩrĩria magongona ma kũhĩtithia magavana athure nĩ yambĩrĩirio kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya kũharĩrĩria igongona rĩa kũhĩtithia gavana wa kerĩ Irũngũ Kang'ata na mũnini wake ĩrorete kũrĩkĩrĩrio, kũrĩa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria ituĩka kaunti-inĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Patrick Mũkũria yugĩte igongona rĩu rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra rĩgĩtongorio nĩ jaji mũnene wa igoti rĩa Murang'a. Mweri 25 gũgakorwo kwĩ Thursday, nĩguo tũgakorwo tũgĩ swear in Dr. Irungu Kang'ata, na nĩ tũroria andũ members of the public magagĩũka nĩgetha magĩkorwo magĩcuhudia igongona rĩrĩ rĩa mwanya. Mangĩkorwo maikarĩte thĩ gũgĩkinya thaa 3 nĩ gakorwo he hega, tondũ tũkanjia gũkũ obici tũgĩe na procession tũthiĩ Ihũra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo wĩra wa kũharĩrĩria igongona rĩa ituĩka kaunti-inĩ ya Kisii Patrick Lumumba, igongona rĩa kũhĩtithia gavana wa kerĩ wa kaunti ĩyo Simba Arati na mũnini wake rĩgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Gusii Wakana kiumia gĩkĩ. We hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m. And this time is very strict because it's prescribed in law. Consequently, then, the public is hereby requested to be seated by 9 a.m. on Thursday morning at Gusii Stadium. I thank residents of Kisii for remaining patient as we plan for this big day. Ona kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũhoro ti ngũrani, amu mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria ituĩka Edwin Bett augĩte meharĩrĩria ma kũhĩtithia gavana mwerũ Jonathan B na mũnini wake nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩrio, na igongona rĩrĩ rĩgatabanio Wakana kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club. Sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 pale Sports Club, Eldoret Sports Club pale Ng'ambo, na matayarisho yameendelea vizuri. Naweza kusema ya kwamba tuko katika 95% ya matayarisho hayo, na kwa siku 2 hizi, kesho na kesho kutwa, tutaweza matayarisho yote itakamilika. Tunatarajia zaidi ya watu 10,000 ambao ndio wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunatarajia pia wageni ambao tumewaalika waweze kuhudhuria sherehe hiyo. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria magongona ma kũhĩtithia gavana erũ ĩratabanio kaunti-inĩ ciothe tiga kaunti cia Kakamega na Mombasa, kũrĩa ithurano cia iturwa ici ibangĩtwo gũgatabanio Jumatatũ kiumia tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Sweetheart. Success Garden Station jiji maine. Oh my God! Wigurire buroti barĩrĩre wega gũkũ Success Gardens Gatanga Road ũmũthĩ, ndagĩka 9 tu kuma Blue Post. Ĩrĩ na gĩti njega, barabara nĩ njĩkĩre maramu, na buroti ciothe irĩ na beacons. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna ngĩti, maĩ na thitima. Obici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩtwacokereria no kumana na mathaa nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Tũcemanie rĩngĩ ona ciahanda thaa 3 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo na taũkĩrwo itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩhutanĩtie na cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ itũgĩru. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcũki, tuma hamwe na Wangarĩ wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie ciahanda thaa 3. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Wanjikũ wa Njohi kana Mũrĩhia kĩonekanire mweri 17 mweri wa 8. Mũtumia wa Mũtĩrĩ Samuel wa Njohi Mũrĩhia wa Ndĩrĩ Leshau Pondo nĩ nyina wa Grace wa Mbui wa mĩtĩ 5, Simon na Purity wa Nyamakĩma, Regina na Pastor Mũthii a CFF Gesha, Nancy na Peter a Limuru na Daniel wa Saudi Arabia na